Rwĩmbo twega, ũkaina ũguo, tũngĩ tũkararaka andũ. Nyĩmbo icio ciumaga kũ? Ũndũ ũcio umaga nakũ, ũkaina nyĩmbo ũkĩarĩria andũ? Wa mbere njuge, angĩkorwo nĩ nyinaga karwĩmbo gakarakaria andũ, makani understandagwo ta ũrĩa nyinaga gagakenia andũ. Rĩu rwĩmbo ti gũtunga ngoragwo ndungĩte, no ndĩ mũndũ ũrereirwo kanitha-inĩ, koguo nyĩmbo nyingĩ cia kanitha ngoragwo ngĩina. Koguo nyĩmbo nyingĩ cia kanitha ngoragwo ngĩina. Ndereirwo kanitha-inĩ kuma ndĩ mũirĩtu mũnini, ngathiĩ Sunday school, ngaina youth, koguo nĩ njũĩ nyĩmbo icio nĩ gũkorwo nĩ ndereirwo kanitha-inĩ, na nĩ thiaga kanitha nyingĩ mũno kina cia Catholic, koguo nĩ njũĩ nyĩmbo cia Catholic. Rĩmwe nĩ ngũina nyĩmbo cia mũthũngũtho, tondũ twarĩkia thukuru nĩ twagĩakagia rĩndiũ na ũgagĩthikĩrĩria, na kũnyita nyĩmbo nĩ raithi mũno, koguo ũgathikĩrĩria ũkanyita karwĩmbo kau. No rĩu ũkĩaria ndũkoragwo wĩbangĩte nĩ ũkũina karwĩmbo kau, ũkoraga nĩ gokire, tondũ nĩ nyendete kũina, ngoraga karwĩmbo kau nĩ gokire, na nĩ gandeithagia kũ deliver message easily, tondũ no ũthiĩ warĩrie andũ na ũmahe ciugo cia kũmomĩrĩria, nao na waka accompany message yaku na rwĩmbo, ndũmĩrĩri ĩyo ĩgakinyĩra mũndũ ngoro-inĩ yake, akaririkanaga, tondũ andũ nĩ mendete nyĩmbo mũno, na nĩwonaga ona nĩ mendete aini aitũ mũno. Nĩ ũndũ ũyũ ndiũĩ kana nĩ ũkaga meciria-inĩ maku ma wa hĩndĩ ĩyo ũraina rwĩmbo rũu, na ũrainĩra mũndũ, mũndũ ũcio arũigua, ũrĩa kũigua ngoro-inĩ yake? Ta he rwĩmbo rũmwe wainire hĩndĩ ya campaign kĩhwainĩ, na ndũranjuga nĩ ngakũria kĩũria kĩu. Rekei akahurũke. Ndekera nĩ gũkũria, no nĩ ndũire njuga rĩa ngakuona nĩ ngakũria. Nĩ wecirĩtie ũndũ ũcio kũingĩra atĩa ngoro-inĩ ya ũcio werwo rekei akahurũke? Reke ngwĩre, nĩ kũringana na context ũrĩa mũndũ ekwenda kũ-interpret. Kamau, womĩra wĩra haha rĩ, nĩ ũkũinũka mũciĩ. Kaingĩ twĩnũkaga kũhurũka. Warĩkia maũndũ maingĩ, wĩnũkaga kũhurũka. Ĩ ta rĩu niĩ ndarĩkia gũ-serve, mũndũ athiaga mũciĩ kũhurũka. Koguo there is a difference between ũrĩa andũ mendaga kũ-interpret na ũrĩa ndakoragwo ngĩenda kuga. Rĩu kũigua andũ marenda kuga nĩ kũhurũka kũu kũngĩ, no, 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 no. Rĩu rĩ, I am responsible. Niĩ no ngandwĩkĩre responsible ya ũrĩa nguga, no ũrĩa andũ mekũ-interpret nĩ ha. Ta rĩu Kamau, no ngwĩre nĩ ngwendete, na ndĩrakũra nĩ ngwendete nĩ tondũ wa wendo ũyũ wa Jesu Kristo. Mũndũ ũngĩ aigua ngĩkũra nĩ ngwendete, ecirie rĩu ona ndĩrenda gũthũkia gwaku mũciĩ. Koguo rĩ, niĩ he ũrĩa ngũruta ndũmĩrĩri, ũrĩa ũkwenda kũ-interpret no nĩmo nĩ gũkorwo ngĩkũ determine. I am not responsible of how you interpret, na ingĩenda gũtuĩka responsible ũrĩa andũ mekũ-interpret, no ngorwo ndĩna very hard time. Ndakũhe ndũmĩrĩri simple, no njũke haha ndĩ mũkenu na ngoro njega, ngenete, nguone ngure, "Ah, Kamau wĩ very smart," ũguo compliment gwa kawaida, na na nĩ ngwendete mũno, na maũndũ maku nĩ mangenagia, na ndĩramini maũndũ maku kina ũyũ tũrehagĩra tabarĩra ta ĩno. No mũndũ ũngĩ hangĩ a interpret ũrĩa ekwenda. Rĩu mũndũ a interpret ũrĩa ekwenda, ona ndũngĩkorwo wĩna kahinda ga gũthiĩ ũgĩconvincaga andũ othe. Bata ngoro yaku na meciria maku nĩ ũramenya ciĩ right, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Kama ona tũgĩka maũndũ maya ma siasa na maũndũ maya mangĩ twĩkaga, mwene kĩhoto nĩ Ngai, na bata ũrĩa ũrathugunda na kĩrĩa kĩ ngoro nĩ ũĩ atĩ ona Ngai nĩ oĩ ũrĩa ũraminaga, ndũngĩkorwo wĩna thĩna. No rĩu andũ meciria ũrĩa mekwenda gwĩciria, mwene kĩhoto nĩ Ngai na mwene cira nĩ Ngai. Aya, thengiũ, asante sana. Betty Esawa, mheshimiwa Betty, woman rep wa county ya Murang'a. Reke tucoke gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo kũrĩa Kandara. Nĩ kũrarĩ na gĩthurano, kambĩini cirarĩ kuo o tũkĩrĩaga thigũkũ, na mũico mũico andũ a Kandara maragĩtua itua rĩao na maragĩthura mũthuri ũgwĩtwo Chege wa Njũgũna, mheshimiwa, gũkorwo arĩ mũmbunge wao. No hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩra mau manĩrĩirwo, Betty, nĩ waiguĩkire, na ndikana nĩ wonire video ĩyo, na akorwo twĩnayo nĩ tũgũthakĩra. Ũkĩingĩrĩra minister wa maĩ, mheshimiwa Muthoni wa Wahome, na ũkĩmwĩra Murang'a ti ministry ya maĩ, ũgathiĩ agatungate kũrĩa kĩagĩrĩire na tigane na siasa, anga tondũ ndendaga Chege or something like that. Hihi nĩkĩ gĩathia na mbere? Ah, Kamau, nyambe ngwĩre, ngwamba njokerie andũ a Kandara ngatho mũno mũno mheshimiwa. Mũno cia mwanya nĩ gũthura Chege wa Njũgũna, mheshimiwa twendete mũno. Ah, mbere ya gwĩkwo nomination cia UDA iria ciekirwo last month, mweri wa December, ithuĩ tũtiingĩrĩire nomination cia UDA na tũtiendire kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Twendire andũ a Kandara matue cira wao ũrĩa marenda. Magĩthiĩ nomination, magĩthura Chege wa Njuguna. Chege wa Njuguna arĩ na advantage ya gũkorwo nĩ arũgamĩte gĩthurano kĩa general election na agakorwo e namba 2, koguo andũ nĩ arĩ na advantage ĩyo. Magĩgĩũka nomination, agĩgĩthurwo na kura nyingĩ mũno. Mheshimiwa Alice, mũtumia tũhete gĩtĩo, arĩ na candidate wake watuĩkire namba 3 na hingo ya nomination. Rĩu twacoka gĩthurano gĩkĩ kĩa general, gĩkĩ kĩa by election rĩ, ndasapotaga Chege. Na ti kuga tũrenda atĩ cabinet secretary makorwo magĩthaka siasa, no ta rĩu nĩ ndonire cabinet secretary wa kũrĩa Treasury Njuguna Ndung'u agĩthiĩ gũikia kura yake, nĩ mathire na Chege wa Njuguna. Twĩ product a kĩama kĩa UDA, tondũ ta niĩ ndarũgamire na kĩama kĩa UDA na nĩ ndĩrathire Kandara gwĩka campaign mũno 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 na njĩra nene, ti atĩ nĩ kwenda Chege wa Njuguna, no nĩ kwenda kĩama, tondũ Kamau inyuĩ mũrĩ amemerekia. Kĩama kĩa UDA tũngĩrateire gĩtĩ kĩu, headline ona ti Chege wa Njuguna nĩ ate gĩtĩ, mũngĩrandĩkire UDA start losing grip in Mount Kenya, nĩguo. Na ĩyo ĩngĩ ta Inoro mũngĩrandĩkĩte Kandara gũkararia mũnene wa bũrũri, no anyita. Ĩyo ĩngĩ Kĩrĩma kũregana na Rigathi wa Gachagua, nĩguo ndũmĩrĩri cianyu cikĩahianaga. Na nĩ tondũ wa kwenda kĩama gitũ, tiga gũtheka tondũ nĩguo mũngĩandĩkire, nĩ ũndũ wa kwenda kĩama gitũ tũkĩamba kwĩrutĩra gũ protect the integrity, the credibility and the worth of our political party. Tũmũririkanie kĩama gitũ nokĩo kĩrathamaka Mount Kenya, na kĩama gitũ gĩtiruzĩte grip Mount Kenya. Rĩu tũgĩtindĩka Chege wa Njuguna rĩ, we nĩ ũĩ mũteng'erio na mũteng'erania nĩ mahumaga, Erĩ. Marĩa erĩ nĩ mahumaga. No gacagaca-inĩ kau ga gũteng'erania rĩ, kũrĩ ndũkwaga kũhĩngwo na mathaa no me kĩondo kĩmwe matiaga kũringana, mathaa no makong'oranio hanini o hanini o hanini rĩ, gũtiagaga ũguo. Ona kũngĩkorwo kwĩna by election ĩngĩ, gũtingĩaga ũguo. No nyambe njokerie atongoria othe a Murang'a ngatho, manjĩrĩirie nĩ gavana Irũngũ wa Kang'ata, Senator Joe Nyutu, niĩ ta women rep na MP othe nĩ maingĩrĩire siasa icio, na tũgĩthiĩ tũkĩnyitĩra candidate witũ wa UDA na secretary general wa kĩama kĩa UDA, nominated senator wĩtagwo Veronica Maina, na nĩ wa Murang'a, nĩ wa kũrĩa Kangema, onake nĩokire tũkĩnyitanĩra na tũgĩteithĩrĩrio nĩ heshimiwa Mwananja, senator wa Nyandarua wĩtagwo Mithoni okire, mheshimiwa wa kũrĩa Gatundu South wĩtagwo Kagombe nĩokire, mheshimiwa wa Mathira wĩtagwo Eric wa Mũmbi nĩokire, kũrĩ aheshimiwa aingĩ mokire gũtũteithĩrĩria nĩgetha tuone gĩtĩ kĩu. Koguo ithuĩ tũgĩka siasa icio nĩ integrity ya kĩama tũragitagĩra. Good. Haya, ũgwĩciria mheshimiwa Wahome areganaga na Chege wa Njuguna nĩkĩ? Nĩ macindanire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa general election, no na hingo magĩcindana matiakĩagire gũkururana, koguo no pile up ya maũndũ macio, mũgakorwo nĩ mwakururanire haha, no ngorwo mũtiatheranĩire ngoro, mũgetanĩrĩra harĩa mũgatũra mwĩhĩtanĩire, tondũ niĩ ndiũkara hingo ĩngĩ ngahe kura yake, no Ngai nĩ agakorwo amũhutĩtie, na Ngai nĩ akoragwo mũringi wa ciama acaragia. No mũthenya siasa ũthondekaga mũrata erĩ, ũkaruzi mũrata ũmwe, na rĩmwe mũigua tũkĩaria maũndũ tũtikoragwo na ũru wa ngoro, nĩ gũ fix maũndũ. Atĩ thimũ ĩno no ndĩmĩone ĩ haha, ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ haha, ndĩmĩrute haha ndĩmĩigĩrĩre haha. Koguo nĩ gũ fix maũndũ, gũ fix bũrũri, gũ fix siasa, gũ fix Murang'a County. Ndirarega mheshimiwa Betty, no rĩrĩ mũkĩaria ũguo rĩ, mũkorwo mũigĩte ha arũmĩrĩri anyu, because ta rĩu we wĩna supporters, mheshimiwa Alice onake no arĩ supporters yake. Hĩndĩ ĩrĩa mũkwaria ũguo rĩ, ndona ta mũngĩkorwo mũkĩhũrithania arũmĩrĩri a andũ acio anyu. Kamau. Oe. Niĩ ndĩ Betty wa Maina, mũjumbe mũthure Murang'a County. Nĩ ndathire niĩ nĩ niĩ ndanyitire Chege wa Njuguna ngĩmũtwara kinya obici ya deputy president, tũkĩnyitana na njumbe acio angĩ othe tũkĩmũtwara obici ya president. Tũmũtwarĩte obici nyingĩ mũno, na campaign icio nĩ twahũthĩra mbeca nyingĩ mũno nĩgetha tuone gĩtĩ. Tũkĩaria kĩhoto, no kĩarie kĩhoto rĩ, kana ti kwaria kĩrĩa kĩ ngoro, ũkĩaria kĩhoto rĩ, nĩ ũgũkenia andũ na nĩ ũkũrakaria andũ, na nĩguo mũtũrĩre ũhia. O ta ũrĩa mwarimũ angĩoire gacamio thukuru rĩ, he mũrata ũmwe, he mũrutwo ũmwe ũkũrakara, he ũrĩa ũngĩ ũgũkena, na no mĩikarĩre ya mũtũrĩre. Njuge na gĩthũngũ, it is inevitable. Ona mũnene wa bũrũri wanaigua akĩ-reprimand mũndũ akauga ng'ania na ng'ania ndareka wega, nĩguo wanaigua ona atongoria Ta kĩama kĩrĩa mũranyitĩrĩire mũno mwendete kĩa Azimio makĩreprimand thirikari. Reprimanding is all over na tũtigũtiga. Ona rũciũ Kamau wahĩtia, niĩ njũke gũkũ studio no ngwĩre nĩ ũrahĩtia, no ndakwĩra nĩ ũrahĩtia, ndwagĩrĩirwo gũkua ũhoro ũcio nori wagĩrĩirwo wĩte kamũcemanio ũgarũrĩre na tũtware mũtũrĩre na mbere. Tũngĩaga kwĩra andũ marahĩtia, bũrũri ndũraga nĩ ũndũ wa andũ arĩa oru, no nĩ ũndũ wa andũ arĩa ega kuona maũndũ moru magĩthiĩ na mbere na magakira. Haya, good. He ũndũ wa gweta no ndikũcoka harĩ guo na ndikũka atĩ no atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Betty, Murang'a rĩu mwĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ tũraigua ta kwĩna nyũgũnyũgũ cia atongoria na ũtongoria wa county. Reke ngwĩre. Yes, please. Gwakinya nĩ ũtongoria wa county ũrĩa tũkoragwo tũtongoretio nĩ gavana witũ Irũngũ wa Kang'ata na senator, niĩ nĩ county women rep na nĩ niĩ whip wa MP othe. Andũ acio twaragia na thauti ĩmwe na to kũnyitanĩra ta atongoria, ona nĩ nyonaga andũ mendaine mũno. Ta rĩu no ngũhe example, Chege arathurirwo last week Thursday na ira aratindire obici ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro agĩbundithio ũhoro wa CDF na management ya CDF na project iria angĩka nĩgetha agĩtuĩka sworn ndakanakorwe na thutha. Ndanona Mheshimiwa Kĩhũngi na Mheshimiwa Munyoro na Mheshimiwa Mugo magĩthiĩ kũu kwa Ndindi Nyoro gũbundithio ũhoro wa gwĩkĩra tairo thukuru. Ndigwĩciria he Mheshimiwa Murang'a ona ndĩ na igongona rĩakwa personal ingĩta marege gũka. In fact, we are very good friends, tiga ngwatanĩro ya siasa tũrĩ o arata. Kwanza tũikarĩte mbunge nyonaga harĩa Mheshimiwa Mugo Amathio aikara niho Kĩhũngi aikara, niho Munyoro aikara, na nĩ niho thiaga ngeringo ho. We are just friends, yeah. Okay. Friends. Haya, good, thank you. Rĩu wĩna meciria marĩkũ mwaka ũyũ kũrĩ andũ aku a Murang'a? Nyambe njuge kuma ndathurwo kĩrĩa Kamau tũtikoretwo tũricivĩte mbeca citũ cia GAF, no makĩria ma ũguo he makinya maigana ngoretwo ndacũkĩtie. Wa mbere, niĩ kuma kĩgĩna gĩakwa kĩa mũhuko ndanakorwo na ngĩaria na arata, ndanakorwo ngĩhe ciana bursaries mathiĩ thukuru kana kũmanyitĩra na kĩgĩna kĩnini mathiĩ thukuru, tondũ ndũngĩtũra wĩraga andũ tũtirĩ na kĩgĩna, tũtirĩ na kĩgĩna, tondũ thukuru citigweterera kagĩna na arutwo no marekaga igeranio ciao cia form 4. Ndananyita ikundi cigana ona cia atumia, ta kĩmwe gĩa Kanyanya-inĩ ndeithĩrĩirio nĩ mheshimiwa kũu elected wĩtagwo City, nganyita cia Kĩhumbu-inĩ ndeithĩrĩirio nĩ mheshimiwa wĩtagwo Gacũi, ngamatwara National Irrigation Authority nĩ marĩ mũgũnda kũrĩa Mwea ũrĩa mahandaga ma avocado. Nĩ ndĩ ndatwara atumia na nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gũtwara atumia mathome ũrĩmi wa avocado, ũrĩa mekũ graft ĩyo Hass seedlings, tondũ benefit cia makorobia cikoragwo ciĩ igũrũ mũno, nĩgetha mamenye ũrĩa megũkorwo makĩ graft o gũkũ matũra-inĩ na magakorwo nĩo marenderia andũ, nĩgetha tũgakorwo tũ increase production itũ. Nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kwarĩria atumia ikundi-inĩ, ngamabundithia ũhoro wa mbeca cia GAF, nĩgetha mbeca cia GAF ciauma tũmenye ũrĩa megũkorwo makĩ-utilize kĩgĩna kĩu. Nĩ ngoretwo, ta rĩu ira ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo ya Karengo Gĩtugĩ ngĩheana irio. Ndanaheana irio a week ago, ndĩraheanĩte irio kũrĩa mjini, tondũ nĩ twarie ma andũ aitũ mena ng'aragu. Ndanakorwo ngĩheana seedlings cia avocado, nĩ heanĩte kũrĩa Kĩru ward, nĩ heanĩte kũrĩa tũkaheana na mheshimiwa wĩtagwo Morris kũrĩa Kĩru ward, ngahe at least 500 farmers, o farmer mĩtĩ ikũmi ikũmi ya avocado. Nĩ heanĩte gũkũ Gatanga wodi ya mheshimiwa wĩtagwo Gĩcobe, mwanake mũnini, mwanake wa bata mũno, wĩtagwo Kariara ward, nĩ ndathire ngĩheana nake seedlings cia avocado. Nĩ ndaheanire Kangari ward kũrĩa tuna MC wĩtagwo Mirara, na nĩ ndĩrathiĩ na mbere ngĩteithagia andũ. Nĩ ngoretwo ngĩheana water tank, na mweri ũyũ wa January thukuru ciahingũrwo, between January ndĩna na mweri wa kerĩ ndĩna matangi 80 ngũkorwo ngĩheana mathukuru mateithĩrĩrie kũ harvest maĩ manyitĩrĩre ciana citũ. Ũgũrĩte na kĩna mũtikĩhetwo kĩndũ? Kamau, wĩra ũyũ nĩ gwĩbanga na wendaga mbea hiũ. Ĩĩ. Wĩra nĩ Gũtirĩ mbeca gwĩbanga. ndĩkĩrĩirie cia thirikari, no we kuma thukuru ciahingũrwo nĩ ũkuona ngĩheana matangi macio. Ĩĩ. Good. Ona macio mothe ndakwĩra gũtirĩ mbeca cia thirikari ihetwo Aca. nĩgetha thiĩ ngĩheanaga mĩtĩ ĩyo ya avocado, no wĩra ũyũ wendaga mbĩa hiũ, ũkamenya harĩa ũngĩmathĩra andũ. Ta rĩu Na kĩndũ. rũcinĩ nĩ thomire rũgano rwaku, by the way. Mũrarĩ na Victor Kinuthia Ĩĩ, ũkĩheana tũrera irio. Victor Kinuthia. Ĩĩ, ũraruta kũ irio icio, na mũgĩkũyũ nĩ wa kũheo kana nĩ wa gũteithio ethere? Mũgĩkũyũ nĩ wa gũteithio, ti wa kũheo, no circumstances nĩ citũmaga mũndũ aheo. Onawe Kamau rũciũ no ũkore ũkĩheo. Koguo out of circumstance rĩmwe nĩ tũratuĩka victims of circumstances. Ta rĩu gwĩ kũndũ gũtarĩ na irio nĩ tondũ wa mbura, gwĩ kũndũ kũngĩ gũtarĩ na irio tondũ andũ maranegena mũno. Ona nĩ ngũkorwo ngĩandĩkĩra KWS na ngĩcera obici ciao. Nĩ twaragia ũhoro wa therũ, andũ a Murang'a mũgatũthekerera, no therũ nĩ cikoretwo cigĩthumbũra andũ. Ũũ gwĩ kũndũ kũngĩkorwo kwĩna irio no ciratuĩkire destroyed nĩ therũ. Nĩ kũrĩ maũndũ metagwo natural calamities, maũndũ atĩ nĩ gwokire kĩũndũ ta rĩu rĩera gũcenjia, gũgakorwo na ng'aragu, cigakorwo cikĩ affect production kana irio cia mũndũ, mĩonere ya irio. Koguo mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa kwĩyethera, no nĩ ũndũ wa circumstances rĩmwe nĩ endaga kũnyitĩrwo. Ta rĩu atumia akũrũ amwe na mĩgũnda nĩ yakĩnyihire rĩ, rĩmwe nĩ magaga irio na no ngorwo matirona support enough kuma gwĩ family ciao. Koguo na ithuĩ ta atongoria tũkaigua no tũtuĩke philanthropic enough tũmanyitĩrĩre. Ona tũtiheanaga nĩ gũkorwo atĩ andũ aitũ nĩ marakua nĩ ng'aragu, tũheanaga tondũ nĩ twendaine. Koguo rĩu ona mwena ũcio wa irio no gwĩbanga. No gwĩbanga, ũgebanga, ũgacaria irio, ũgathiĩ ũkamatwarĩra. Ira nĩtũraheire 500 families na nĩ tũtigĩtie irio tũngĩhe over 3000 families. Tũgebanga, tũgathiĩ haha o tũkĩaragĩria andũ aitũ na tũkĩiguaga ũrĩa andũ marenda. No mbeca ciakiuma cia ngabu nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe bursaries, na ndĩraugire bursaries niĩ ndiriganagia andũ othe. Onokorwo ndingĩhota gwithĩrania andũ othe a Murang'a rĩ, iria nini ndĩnacio tũkagayana, tondũ Kenya na Kenya cionagĩra andũ. Handũ ha kũnyita mwana ũmwe ndĩmũ sponsor mwaka mũgima, ndĩmũhe ciringi 50,000, kaba ngiri icio 50 nganie ciana, tondũ ciana cia ndĩ cikoragwo na imwe cikĩrĩha 3,000 kana 4,000. Haya, yũngĩ mbia ciaku cia basarĩ, gavana oe mbia ciake cia basarĩ, mũmbunge oe mbia ciake cia basarĩ, ciĩkĩrwo kĩondo kĩmwe igaywo? One, tũtingĩkĩra mbeca kĩondo kĩmwe. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ nĩ accountable kwĩ mbeca ciake. Kĩgĩna kĩa gavana nĩ gĩake na angĩ-accountĩra mbeca ciake, na ona akĩheana mbeca ciake cikuonwo ciumire kĩgĩna-inĩ gĩake, na nĩwe ũĩ project iria cikenagia ngoro yake, na nĩwe ũĩ maũndũ marĩa arenda kũhe priority na area ĩrĩa angĩenda kũhe priority. Ũguo noguo ciothe MP kĩrĩ cia basarĩ mwece. Aca, ũguo noguo MP akĩhiana na noguo women rep akĩhiana. O mũndũ hena area ĩrĩa angĩenda gũkorwo agĩtacha, no na tũngĩcokanĩrĩria mbeca icio tũciĩkĩre kĩũndũ kĩmwe, citingĩkorwo bado ciĩ enough. Rĩu ũguo tondũ arĩ mheshimiwa, no ũkore mũndũ nĩ aheo nĩwe woman rep, nĩ aguthũka nĩ aheo nĩ gavana, na nĩ athiĩ aheo nĩ MP wao. Nĩwona aheo nĩ andũ atatũ. Aca. No he ũngĩ ũtarĩ waheo. Aca, I think mũtongoria wothe ũrenda kũheana mbeca ciake na njĩra ĩtagwo credibility rĩ, nĩ wĩtagia the fee balance, ũgatuĩka guided nĩ fee balance. Ndingĩkũhe 5,000 wĩna balance ya 10,000, na mũndũ wĩna balance ya 70,000 accumulated ĩgakinya 70,000 ndĩmũhe 5,000. Mũndũ nĩ aroraga balance ĩrĩa mũndũ ĩyo ĩnayo na ĩrĩa karatathi kau ga slip ũgakorwo ũstampĩirwo nĩ thukuru. At least you consider the balance na the circumstances cirigicĩirie mũrutwo ũcio. He mũrutwo onaga nĩ too bright na nĩ vulnerable, he mũrutwo ũngĩ ti too bright na nĩ vulnerable bado i, no he mũrutwo ũngĩ ti bright na ti vulnerable, akĩmũhe mbeca ciake. No anyita the circumstances. No nginya ũrore circumstances ici surroundĩte mwana ũcio. He mũndũ ũgũkorwo nĩ total orphan, no andũ arĩa mara guardians ake nĩ strong. Ta rĩu ingĩkorwo na total orphan ũraikara gwakwa mũciĩ, and I have a total orphan ũikaraga gwakwa mũciĩ, ũcio ndingĩthiĩ kũhe basarĩ, ũcio ngũrĩhĩra na kĩgĩna gĩakwa kĩa mũhu Kĩa mũhuko. Kĩa mũhuko. Koguo nĩ ũkũrora rĩrĩ the power behind the guardian. He mwana ũngĩ ũkũrora nĩ total orphan na anyitagĩrwo nĩ cũcũ wao na mũkũruma, ũkona this is a deserving case. Koguo mũndũ nĩ ahotaga kũ with the case, ũkona to what level. Nĩguo. Yeah. Haya, thengiũ. Reke tũikĩrie ona twacokereria Betty e sawa no gũthiĩ na mbere na gũtarĩria kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo kũrĩ andũ a Murang'a. Thengiũ. Tondũ githĩ matiragũthurire? Ĩĩ. Ĩĩ, na kĩama kĩa UDA. Kĩa UDA. Ĩĩ, kaunti ng'ima yarĩ UDA. Yarĩ UDA. Ĩĩ. Ona hingo ĩngĩ tũka make sure kaunti yothe nĩ UDA. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, no nginya tũkĩre kĩama gĩkĩ mĩriti gũcenjia cenjanagia kĩama o thutha wa gĩthurano. Nĩguo, na tondũ niĩ ndirĩ mũteti rĩ, niĩ kuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ya Ngai. Nĩ ya Ngai. Ĩĩ, thengiũ. Reke twĩkĩrie nĩ tũracokereria na Betty e sawa. Thank you. Young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Mom, baadaye. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Eh. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Good, thank you studio. Nä twacokereria Mheshimiwa Betty Maina kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, nĩwe wathurirwo nĩ kaunti yothe arĩ woman rep wa kerĩ. By the way, wa mbere arĩ Sabina Wanjirũ wa Chege mĩaka 10, rĩu we wĩ wa kerĩ. Wathurwo na wathi kũrĩa bunge rĩ, wakorire atĩa? Nĩ waiguire wagĩa na shock, culture shock, gũkora maũndũ ũtarĩ wakora, maũndũ ũtarĩ wona? Ta twĩre experience yaku wathiĩ bunge ĩno. Ndathiĩ bunge, the experience gũtiarĩ ũraria ũhoro wa culture shock. Nĩ twathomaga culture shock tũgĩthoma development studies kũrĩa, no ngatugire ni the orientation shock. Ũgathiĩ ũgakora kũndũ kwerũ tondũ andũ no akĩrĩ aya. One, twathire tũgĩcemania twĩ arĩ andũ aingĩ first timers, na andũ arĩa amwe ndakorire second timers, ta Mheshimiwa Martha wa Gilgil nĩ arata akwa, Mheshimiwa Kimani wa Moro, Mheshimiwa Ndindi Nyoro no arata akwa. Koguo the orientation ndĩarĩ ũndũ mũritũ mũno, na tũgĩthiĩ tũgĩkorana na andũ marawil gũtũhe opportunity. It was very exciting gũkorwo mũndũ nĩ ara make maiden speech na kamero ka mbunge ti ta gaka gaku kamũ atĩ nĩwe nĩ niĩ nawe tũronana. Karĩa ka mbunge ndirĩ mũndũ anengerwo mũthenya ũcio. Kwanza tũgĩtuĩka sworn he kiugo gĩa Gĩthũngũ conscientiously ũgĩcoya kiugo kĩu, ndiũ nĩkĩ gĩtherũkaga andũ othe, nani nĩ gĩatherũkire. Nĩ gĩagũtangire. Nĩ gĩatangire na mũthĩ na nĩ twakoretwo tũrihacĩte mũno tũkaranĩte na Mheshimiwa wĩtagwo Kagombe na Mheshimiwa Eric wa Mũmbi. Rĩu nĩ twatindaga tũgĩtinda tũgĩcokera tũgĩcokera ndagĩka ya gũthiĩ gũtuĩka sworn in, kiugo gĩgĩtharũka na nĩguo kwĩharĩria. Of course, after that mũndũ nĩ akĩgeragia kũ make your maiden speech, na nĩ njarĩtie maita maigana ũna bunge. Ona nĩ ndaririe hĩndĩ ya CDF, ngĩsupport CDF na ngĩsupport NGAAF, tondũ kĩu nĩkĩo kĩgĩna gĩkinyagĩra mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ na ihenya mũno. Na nĩ kwaria ma, ciana nyingĩ citingĩathomire tiga nĩ kĩgĩna kĩa basari. Ciana nyingĩ citingĩathondekeirwo mathukuru ta ũrĩa makũrĩa kĩharwo mekĩrĩtwo tairo tiga nĩ kĩgĩna kĩu gĩa CDF. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kĩgĩna gĩa CDF kĩageragia kũhũrana nakĩo, nĩ ndokĩrire ngĩtetera kĩgĩna gĩa CDF. Tũkoragwo tũrĩ andũ aingĩ mũno, tũrĩ ajumbe aingĩ. Ona kũgĩa opportunity ya kwaria nĩ wakĩmenya kũrĩ ona maveteran kũrĩa, nĩ ũgũgĩkora kwĩna maveteran, no ũgathiĩ ũkĩhinyagĩrĩria ũkĩhinyagĩrĩria kũu ũkĩhinyagĩrĩria, na nĩ matũĩ na nĩ moĩ tũrĩ okuo. Rĩmwe nĩ moĩ nĩ tũnegenaga, rĩmwe nĩ moĩ tũrĩ ega, and you survive. Of course no, politics nĩ area dominated by men, koguo no ũkorwo wĩ disadvantaged wĩ mũtumia. Secondly, atumia arĩa monekanĩte siasa-inĩ nĩ atumia maybe 45 years and above. Koguo at the same time, being a young woman, you are disadvantaged nĩ gũkorwo wĩ mũtumia, na ũgakorwo wĩ disadvantaged nĩ gũkorwo wĩ mũnini. Mĩaka. No njokerie andũ ngatho mũno, nĩ tũrathurirwo andũ aingĩ anini mũno. Andũ arĩa me under 35 nĩ andũ aingĩ mũno, very dynamic, andũ mena meciria mega. Mũirĩtu ũngenagia wa harĩa Kĩrĩnyaga wĩtagwo Mheshimiwa Gaceri, kairĩtu kanini na karĩ ũcamba. Kairĩtu kangĩ kanini getagwo Tũtũ, na ngwĩre, reke ngwĩre, tondũ nĩ ndĩraugire handũ gũtirĩ ngware nini mahuria-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũrũgama gĩtĩ gĩa ũteti atekũmenya ũrĩa aroka. Koguo no they are just young, not upcoming but serious politicians. Ũguo tweterere nĩ mũgũtindĩka agenda cia youth piũ kũrĩa bunge. Tũgũtindĩka agenda cia youth, nĩ tũgũtindĩka agenda cia atumia, nĩ tũgũtindĩka agenda cia thuri, tondũ gũtirĩ mũtumia kana in every social institution nĩgetha ĩkorwo ĩ complete like a family, nĩ kũbataraga father figure. Na ona kwaga father figure, nĩ gũbataraga a son. Family nyingĩ nĩ kũrĩ son. Koguo no nginya tũrorage agenda cia athuri, nĩ athuri aitũ, brothers citũ and our sons. Good. Koguo tũtigũkorwo atĩ tũnjilimit atĩ o agenda cia youth. I am a youth right now. Within mĩaka mĩnini mũno ngũkorwo ndĩ itarĩ mũyuthi. Mũtuĩka kang'ei. Ketagwo kang'ei nĩ gũgĩtuĩka kũ. Ume kang'ei. Thiĩ kau kang'ei kang'e. Nyakenyua. Thiĩ Nyakenyua. Anyway, ngũkuonani na mũtumia wĩho mwega mũno kuma kũrĩa Nyĩrĩ, ũmenyaga maũndũ macio mũno. Hena ũndũ ũmwe ndĩrona ũrauma kwanyu Mũrang'a haha Mũhesh, ũndũ ũramũtanga mũno, ũrathumbũra mĩciĩ mĩingĩ, njohi. Na to Mũrang'a tu, njohi ici ciatuĩkire ruo hakuhĩ o mũciĩ wa Mũgĩkũyũ, Central na nja wa Central. Gũtirĩ mũciĩ wa Mũgĩkũyũ, nakorwo nĩ harĩ njĩrwo, ũtarĩ cumbua ya njohi. Ũngiuga atĩa? No ngwĩre atĩrĩrĩ, kuma record, no mbica nĩ ĩteithagia kũiga record, no ngorwo ti mbica, mĩario. Niĩ ndathurwo, obici ya mbere ndathire ngĩcera nĩ county commissioner wa Murang'a. Tũgĩikara nake na tũgĩikara nake na anene othe a borithi kinya anene a njera, tondũ nĩ njũĩ mathĩna maingĩ marĩa mara affect our social institution family, maka affect kina mawĩra maitũ nĩ njohi. One, njohi ici ndiũĩ ciumire kũ na ci affectaga mũno mũndũ wa Mount Kenya, na ndigagwo ciregaga kwendio region iria ingĩ nĩkĩ, na mũndũ ũrĩa warehire njohi ici ndiũĩ nũ wogire Mount Kenya nĩkuo njohi ici cirĩtuĩkaga sampled, atĩ okorwo njohi nĩ njũru nĩ ĩroragana, tũngĩmenya atwarwo Mount Kenya na tweka statistics twamenya nĩ andũ igana marakuire. Wa mbere, ona nĩ tuonanire na CS Kithure Kindiki na ngĩmwĩra ona tũgĩka maũndũ maya mangĩ, ona tũgĩthondekaga barabara, nĩ tũmenye kana barabara citũ nĩ cia kũkuaga na kĩtũ magĩthiĩ mocarĩ kana mathibitarĩ nĩ ũndũ wa njohi. Tũkĩaria ũhoro wa kahũa, nĩ tũmenye nĩa mangĩkorwo makĩrora kahũa kau mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ labor force tũtirĩ, anake aitũ matingĩhota kũramata kahũa kau kana athuri aitũ. Nĩ ci affectĩte mĩciĩ mũno. In worst case scenarios, andũ amwe nĩ cikosete mĩrimũ ta HIV, tondũ mũndũ anyuire ndiũĩ nĩ njohi cia mũthemba ũrĩkũ, athiĩ akora na kũu nĩ aganire, agana agakora nĩ atuĩkire contaminated na mĩrimũ, agakoria mĩrimũ ũyũ mũtumia innocent na mũthuri ũyũ ti kwagana aganire, nĩ victim ya njohi ici, tondũ mũndũ ũtarĩ sober nĩ cikũ affect mĩcirĩrie yake na mĩkĩre ya maũndũ. Ũngĩthikĩrĩria tũkĩci tũmwe tũripotaga twa Mũrang'a na twa kaunti ici cirigicĩirie, nĩ tũkĩci bani twa mada kũnyita cũcũ mũkũrũ, kana kanini, na maũndũ macio no nginya uma associate na drug and substance abuse, ongorwo ti alcoholism. Kina nĩ ũiguaga anake aitũ nĩ marahũhũ mũno, anake aitũ kwĩna a lot of gays nĩ ũndũ wa njohi icio. Kũndũ guothe njaragia, ona hĩndĩ ya jamhuri nĩ ndaugire no nginya tũrũane na njohi, na ngĩririkania county commissioner mbara ya njohi ndĩkoragwo ĩ njega, nĩ ũmenagwo nĩ andũ and especially endia njohi. Niĩ ndirarũana na Guinness na Tusker na njohi ĩrĩa ĩtarĩ njũru, ndĩrarũana na njohi ici illicit, njohi iria cirathũkia anake aitũ, njohi iria cirahinyĩrĩria mĩciĩ itũ, athuri aitũ na anake aitũ. Nĩ makore nĩ amwe ti responsible. Ũgakora ina family mũtumia nĩwe watigĩrwo, nĩwe providagĩra ciana na nĩwe ũthomithagia ciana, na gũtirĩ mũthuri ũngĩenda atĩ akorwo ndaranyitĩrĩra family. In fact, ego ya mũthuri nĩ gũkorwo atĩ nĩwe breadwinner ya family na nĩwe ũrarorwo nĩ family gwakinya nĩ ũhoro wa decision making na ũhoro wa kũnengerana mbeca kana gũ support family. But maũndũ maya, circumstances ici ciothe ciũkĩte nĩ ũndũ wa njohi ici. Niĩ njuge na nĩ hoyaga kũndũ guothe thiaga ngĩaria na administration, nĩ ndĩmehoyaga ndĩmenyihirie metĩkĩre tũrũane na njohi icio, metĩkĩre we have no choice. We tũtikũrora biacara tutarorete uhoro wa gũsave a generation. Ona nĩ njĩrĩte gavana witũ, tondũ bodi ĩrĩa licensaga njohi ĩkoragwo ĩgĩconstitutwo nĩ the county government ĩrĩa ĩkĩhendagwo nĩ governor, marore regulations na mamenye kina ũhoro wa licensing kĩrabu kĩu kĩhiana atĩa na kĩrĩa kĩrendio kĩhiana atĩa, na inlet citũ, njohi iria ciraingĩra in our region, tũrore ciraingĩra njohi cia mũthemba ũrĩkũ. Mbara ya njohi nĩ mbara nene na gũtirĩ kĩndũ kĩhinyĩrĩirie andũ ta njohi. Tũtikahenanie nĩ ũhoro wa ũrĩmi, ona tũngĩthondeka ũrĩmi nĩ amegũtwara labour force kũu. Ũngĩthiĩ andũ aingĩ maratua macani kana kahũa mĩgũnda-inĩ itũ ti andũ a gũkũ gwitũ, na ti andũ moĩ kuga atĩrĩrĩ kana ci na ci nĩ cindano kana u na u nĩ uthi, nĩ andũ a nanja, tondũ ciana citũ nĩ ciatuĩkire affected. Eh, eh. Matingĩkorwo me productive gwakinya nĩ labor force, gwakinya nĩ family, they are not productive and they are not pillars in the social institution. Gwakinya nĩ ũhoro wa crime, cika increase ũhoro wa crime and negative social vices, including ũhoro wa prostitution. Ũhoro ũyũ wa prostitution noguo ũrehaga HIV and other diseases, arabu ika increase families gũkoragwo kwĩna very many street children na orphans nĩ tondũ wa gĩthĩna kĩmwe. Tũngĩhota gũkiua gĩthĩna kĩrĩa kĩa njohi, ona no tũnine very many irresponsible men, na ndiũĩ macibũ makoragwo magĩka atĩa. No ũrũre itũra ũcemanie na andũ makomete mĩtaro, hoe macibũ maitũ ndĩmenyihirie matũteithie gũ save that generation. Nĩ kũrĩ watho wĩtagwo drunk and disorderly, makoragwo makĩnyita anake taya, no na twanyita anake tũtigũkorwo tũkĩrehe solution, nĩ kũhingana na inlet citũ na manufacturing ya njohi icio. Na niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na kũhoya thirikari. Nĩ ndanĩra deputy president twendete mũno, Rigathi wa Gachagua, ona rĩngĩ okĩte Keno, niĩ ndiamwĩrire ũhoro wa development ĩngĩ, ndamwĩrire ũhoro wa that social development. Okorwo nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere, twambe tũrwane na njohi. Augire Na no atĩa? Tũkũhinyĩrĩria ũhoro ũcio. Nĩguo. Nĩ etĩkĩrĩte. Nĩ Na etĩkĩrĩte. akauga atĩrĩrĩ, ahũthĩrire ciugo very strong, akiuga tũtingĩka biacara at the expense ya gũ cost a generation, tondũ twathiĩ na mbere na mohoro maya ma njohi nao matikinyuaga, tũgũkorwo tũkĩ cost another generation within the next 10 years. Ndiũĩ akaunti citũ cigũkorwo cihiana na ũhoro wa njohi. Ona ũngĩingĩra family, ũrĩa mageretie gũtwara ciana rehabilitation, atumia ũrĩa mathomithirie ciana na moritũ, ciana icio cigĩtuĩka cia kũrĩra. They are painful stories, na nĩ njũĩ mũtumia ũrathikĩrĩria na nĩ araresonate na story ĩyo nĩ aramenya they are painful stories. Atumia aitũ maragerera, athuri aitũ maragerera kuona ciana ciao cigĩthũkio nĩ njohi. Ona anake anini maraigua ruo kuona brother yao, mũndũ mendete, atĩ watigire gĩcagi, maũndũ make nĩ mathũkire. Mwanake wa mũtũma Nairobi gũka gũthoma, atukania na njohi icio, acoka gĩcagi. They are painful No stories. no ũkĩaria nao rĩ, tondũ nĩ ũkĩrĩ na network mũhecirĩ, maugaga manyuaga nĩkĩ? Ah, reke ngwĩre Kamau, I think the problem begins with frustrations. No na tutanaria na frustrations, tondũ kũrĩ andũ matuĩkaga frustrated na magathiĩ mageka maũndũ mangĩ. I think even the manufacturing of those illicit alcohol nĩ koragwo ĩna substances ci interferega na mũndũ na monere wanĩguo na njohi icio rĩrĩa citagwo rĩ kina withdraw syndrome. Ũkaigua andũ arĩa marageria kũ withdraw njohi icio nĩ maratwarwo kina thibitarĩ na magaikara mũno. I think even from the manufacturing, even before we discuss the consumer and the negative effects of the consumer, whatever they have consumed nĩ affectaga mĩĩrĩ yao, kina mũndũ agatiga gũkorwo e rational in decision making, na ĩgakorwo nĩ very addictive. Wanyua ũrona ona no wendie gagũkũ gaku ũthiĩ ũkarute roko, you survive on it. It has that effect ya kwendaga gũtũria mwĩrĩ waku, no ĩrabatara, nĩ ĩrabatara. Na nĩ cirete hathara nene, tondũ Cirehete hathara nene kuona mũno. mũtumia wĩna nda Mũrang'a nĩ rũgano. Aca, nĩ tũra mũtigagĩtue atĩ ningĩ tũrĩ ona athuri aingĩ mũno very productive na atumia mena nda. Gũtirĩ mũcemanio ndĩ ndathiĩ ngaga gũkora mũtumia wĩna nda ona ti ũmwe. Atumia aingĩ na twana tũnini no tũraruta wĩra. Ona niĩ ndathiathia ndĩ ta mũtumia ũrĩa mathurĩte, nĩ ngũkorwo ngĩgĩa kana nĩgetha ngĩmonererie tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Ĩĩ, tondũ nĩ njĩrĩga o ũguo kũhĩtũkĩra Mũrang'a ũguo ngĩra andũ, Wonire? Ngĩra andũ akwa tũthiĩ kahora. O ũguo ngĩroragĩra na kaĩ niĩ ndionire mũndũ wĩna Aca. Eh, Nĩ aingĩ mũno, nĩ aingĩ mũno. No rĩu rĩ, ona tũkiugaga ũguo mwecibeti rĩ, ũhoro wa njohi rĩ, na ũrauga mũrugi wayo, twanjie ho. Hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta rĩ, kũrahingĩtwo kambuni ikũmi na kĩndũ, 19 gũthiĩ na igũrũ, iria irugaga njohi. Muoya thirikari, mũrokire mũracokia kambuni icio. Ũngĩcoka uge atĩa nĩ mũrarũa na njohi ici na kambuni no kũhingũrwo cirahingũrwo? Ah, ndikwenda kwarĩrĩria ũhoro wa regime ĩyo ĩrarĩ ho. In No nĩ yahingĩte hanini. iganda nyingĩ. Ndikwenda kwarĩrĩria ũhoro wa regime ĩyo ĩrarĩ ho in comparison na regime ĩno ĩ haha, tondũ tũkũhinga iganda nĩ ũndũ wa njohi, imwe cirahingagwo nĩ ũndũ wa political squaring out political differences. Koguo handũ ha twanjĩrĩrie kuga kĩganda kĩna kĩarĩ kĩa ng'ania kĩahingirwo tondũ mũndũ ũyũ nĩ athiĩ UDA, tũkũingĩrĩra biacara nyingĩ ciene kĩna imwe cia hoteli citarĩ cia njohi, na rĩu tũkũnarrow our discussion tu maũndũ marĩa Uhuru ekire marĩ mega kana matarĩ mega ma kũnina mũgĩkũyũ. Tũgũcoka kĩna maũndũ marĩa eragwo ekire anga Gĩkomba, maũndũ marĩa arũanire na indo cia nyama kĩma. Na tondũ the past is gone rĩ, no kũhoya tũkũhoya thirikari ĩno, all those companies cirahingũrwo ciga confirm that njohi ĩrĩa marendia is consumer friendly. That is what we'd fight for, njohi ĩkorwo ĩ consumer friendly. Twerana nĩ gũcokia ikinya na thutha kana tũkompee maũndũ ma thirikari. Okay, ona ndiendete ũcoka na thutha ona Na niĩ, tũtigakompee. Tondũ niĩ ndĩ wa ũmũthĩ na rũciũ. Niĩ maira nĩ marĩ kũhĩtũka nĩ mahĩtũka, no nĩ meciria manjũka atĩrĩrĩ, iganda nĩ irahingũrwo ciarĩ hinge, iganda Iganda cia ici njohi. Cirahingwo rĩ, ciahingĩtwo nĩkĩ? Kĩũria kĩu. Na ciahingũrwo rĩ, cira produce kĩ? Kĩũria nĩ kĩu. Angĩkorwo njohi ĩrĩa mara produce nĩ consumer friendly na ndĩrĩ na health hazards, no mathiĩ na mbere na production. My urge to the government, nĩ iganda ici cikĩhingũrwo, Njohi ĩrĩa ĩrendio ĩgakorwo nĩ ĩra meet standards. Haya, good. GAF mbeca ciaku ciĩtagwo National Government Affirmative Action Fund. O nĩcio GAF. Mũno mũno priority yacio nĩ kĩ? Ta tũtarĩrie, tondũ andũ aingĩ tũtiũĩ. Ta rĩu we nĩ ũkũnewa kwĩ milioni 50, tondũ maneanaga milioni 8 kwa Nĩ constituency. 6.5 per constituency. 6.5. Na wĩna matũra 7, nĩ ũgũkinyĩrio makĩria ma 50 wĩna indo. Aca, nĩ 40 kĩndũ. Kĩ yani cibatiĩ gwĩka atĩa? Mbeca ici nĩ nini mũno in comparison na kĩrĩa mũjumbe wa constituency, single constituency, onaga, tondũ mũjumbe wa single constituency nĩ arakĩona over 140 million. But mandate nĩ very different. Mbeca ici nĩ cia social impact, majorly ti development, nĩ social impact na ku uplift atumia ikundi-inĩ. Na mbeca ici tũkĩhe atumia ikundi-inĩ nĩ grant, ti mbeca ũkũmahe magũcokerie. Nĩ cia ku uplift atumia kũrĩa ikundi-inĩ, kũmateithia ciao cia table banking, nini, nĩ cia bursaries, gũthondekera atumia tũthoko, nĩ cia maũndũ ta macio. Okay. Na Atĩrĩrĩ. no wĩke program ta cia, no wĩke civic education, kana no wĩke program ta cia kũrehabilitate andũ acio tũraria a njohi, no ũgũrĩre mathukuru matangi. It is a social kitty, not more of a development kitty. Kitty, oh, social kitty. Anyway, ndĩrona Beti ĩrĩ ũraria gũkũ ũhoreire, no na kũrĩa nja wanyita microphone nyonaga mũndũ ũngĩ. Ndĩrarigwo ĩ nĩwe kana tiwe. Nĩ ndona ũrĩa ndĩrakũrora, niĩ ndĩrona andũ erĩ. Eh? Ĩĩ, niĩ ndĩrona andũ erĩ. Ona kũu ndanyita microphone, ũngĩgĩcaria tũ clip tũmwe twakwa njarĩtie microphone ndĩ mũhoreri mũno. By the niĩ Kamau ndĩ mũndũ mũhoreri mũno mũno. Niĩ ndirĩ ũtarĩ ndona maũndũ ũkĩaria. maingĩ. Nĩ hĩndĩ ndakuona wĩ mũhoreri. Nĩkĩ? Wĩ gũkũ wĩ Mũrang'a. Aca, njaragia horerete mũno. Ũrĩrĩmbũkaga. Aca. Ũngĩigua mũna ngĩrĩrĩmbũka Victor, rĩ, ũngĩigua ngĩrĩrĩmbũka rĩ, ũmenye hena gĩtũmi gĩatũma rĩrĩmbũke. Ona mbura ndiuraga kuma Januari kinya Dithemba, na riũa rĩtiarekanaga kuma Januari kinya Dithemba. Nĩ kũrĩ kĩmera na nĩ gũkaga gĩ season ũrabatara kũrũgama no stand strong. Na reke ngwĩre, maitũ nĩ mũndũ agĩrĩirwo gũikaraga wĩna ngoro theru na ahorerete. No ũngĩona maũndũ matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na maitũ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo ũgũkĩraga ũgakorwo wĩ firm, ũkauga ti kwega, ũkenie andũ na ũrege gũkenia andũ hau, ũkauga ti kwega. Ah, ti Na rĩrĩa kwega. andũ mekĩte wega ũgatinda nao kũrĩa Thengiũ. mũkĩbiririnda. Thengi. He mũndũ wanjĩra ndue mata macio, na nĩ ningĩamatua tiga metha ĩno ya gĩcicio, tondũ anjĩra atĩ ena rĩo, ndige kuga atĩ matiragĩa. Oh, ena rĩo. Ena rĩo, e Oh, Mũrang'a na ena rĩo. Nĩ good. Etagwo atĩa ũcio? No ngũrĩre gacũũ nĩ tondũ nĩ ya confirm nĩ Etagwo mena ta rĩo. etagwo Njeri. Oh. Aya, Karanja wa Ndung'u nĩ akũgeithia. Nĩ ndagithĩka Anjĩra mũno. geithia Betty sana harĩa Asante kũrĩa sana. Gatanga. Ĩĩ, na ndauga nĩ thengiũ mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Ngwenda tũrĩkie, angĩkorwo hena ũndũ itanakũria ũngĩenda gũtiga wera mwĩroreri ũkĩmwĩre na ũkage kaingĩ, nĩgetha rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nyone kana bado ũgũkorwo o ũguo kana. Ngĩrĩkia ĩno, kwanza nĩwe ngwamba kwĩra Kamau, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ ngũtinda gũtiga gũkũ studio. Nĩ ndĩroragĩra news mũno, Kamau, na ta he hĩndĩ nderoreire news. News cia mbere ciarĩ kũrĩa president arĩ na mawaziri, news cia kerĩ ciarĩ kũrĩa Raila Amolo arĩ Mombatha, cia gatatũ, cia kana, cia gatano, cia gatandatũ, cia mũgwanja, cia kanana, mũndũ mũrage, anga mwanake ũrarĩ box-inĩ, mwana mũndrone nĩ maĩ. Nyambe ndĩmwĩre, na tini njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmwĩra, ta rĩu rĩrĩa gũteng'eretwo bũrũri ũyũ gũgakorwo kwĩna mũhotani, nĩ mũtũheaga news icio, kana mwana ũrĩa ũrahĩtũkire mũno, mũgĩtũhe news 10, at least 6 nĩ cikoragwo ciĩ ona mwatuonia maũndũ negative, tuonagia maũndũ at least for successful, mũndũ ũrarĩmire mĩciri, mwanake mũnini ũrekĩire kĩũndũ, nĩgetha tũhote kũ inspire community itũ. News icio rĩmwe ũngĩrorera wĩ mũndũ single, ndiũĩ makomaga atĩa bedroom nyika, ũkona gũkũ nĩ kũroraganĩrwo, gũkũ nĩ kũroraganĩrwo, gũkũ nĩ kũroraganĩrwo. Nĩ news very scaring. Nĩ tũgerie gũ inspire our viewers, nĩ tũgerie kũ inspire our viewers, ona news cia mũndũ akĩrekererio kuma njera, nĩgetha tũkania andũ mathara ma gũthiĩ kũrĩa njera ndĩgakoragwo ĩyo tabarĩra. That's my feedback. Good, We thank need you. some Point, very point inspiring taken. news. Nĩ njokeirie mũikari wa Mũrang'a ngatho nĩ hau aheire kura, na ndĩmũhe hoe na gĩtĩo, ndĩmũnyihĩrie ahe kamweke ndĩmũtungate. Njĩre mũndũ mũnini mwĩthĩ, mũndũ mwĩthĩ, mũirĩtu mũnini kana mwanake mũnini, ndagakue ngoro. He rĩrĩa ndarĩ director kũrĩa Athi Water na nĩ ndokaga gũkũ, na rĩmwe ndakuruhana na andũ manjĩra, ah, ũtigĩtio mwaka ũmwe ũrĩkie ũthiĩ. Na Ngai nĩma nĩ wa maũndũ manene, nĩ ndarĩkirie na ngĩthiĩ, no Ngai akĩndwara ikĩro rĩu rĩngĩ. Ndĩrerwo nĩ mwanake mũrata wakwa wĩtagwo Karondo, wakora mũndũ mũrathime, maũndũ nĩ merĩ, no ũkenere kĩrathimo gĩake kana ũmenererie kĩrathimo gĩake. Nĩ twĩbundithie gũkenagĩrĩra irathimo cia andũ arĩa angĩ, nĩgetha ona ithuĩ tũ attract irathimo, na tũtige gũ-criticizaga andũ arĩa arathime, tũtige wĩiru na makoro. Hau hangĩ njuge, mũndũ wothe mũnini ndagakue ngoro. Mũrĩmi wothe ũrĩmaga, ona ngoro nĩ gwĩka vertical garden, mũgũnda ũyũ wĩkĩragwo ũhiana wa mataĩri haku nja, ona arĩ wĩrĩmĩre cia mũthenya ũmwe kana cia mũthenya ĩrĩ, andũ nĩ matige gwĩtĩkĩra gũkoragwo na idle land. Andũ nĩ metĩkĩre kũ-utilize mĩgũnda yao ona arĩ for domestic purpose, ona maremwo nĩ gũ-produce cia kwendia, nĩgetha tu feed nda citũ, ona twaremwo nĩ gũkorwo tũkĩendia. Asante rĩngĩ mũno Mheshimiwa Betty. Nĩ 3:05, nĩ kuga twĩ mathaa-inĩ ma kĩmũrĩ. Ngũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kũũrio ciũria. Wacoka Mũrang'a, geithia arata acio akwa Nĩ mũno. ndakena mũno, nĩ ndakwenda mũno Kamau. Thengia. Rĩu ũikarage ũguo ũhorerete, wĩ ũmũthĩ uma mũthuri mwega, anga wanyona nĩ ũkenaga. Atĩrĩrĩ, tũkiumĩra rĩ, tondũ wĩ mũini nyĩmbo mũno rĩ, ũkumĩra na rũrĩkũ? Ngumĩra na rĩrĩ. Reke tumĩre na rwĩmbo, tondũ Betty e sawa na nyĩmbo, na ndũkaine rũrĩa ũinire Mũrang'a hwaĩ-inĩ. Aca, rĩu ndũkĩmbu nyine kama ngũina rĩrĩ. Nĩkĩ karwĩmbo? Rwĩmbo ona niĩ ngũmenya. Ũngĩmenyana na Jesũ, mũnyitane guoko nake, wona ũtheri wa Ngai, wamenyana nake, wamũmenya, wamũmenya, mũkwendana nake kũna, ũkona mũthenya mwerũ, wamenyana nake ki. Kamũico, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩkuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Na nderwo ngũgeithie nĩ Mheshimiwa wa Mathĩra, no mwĩte studio next week. Asante, ndamũkĩra ngeithi. Thiĩ thabarĩ njega Mũrang'a, salimia watu wetu. Ngai mbere. Na ti ta gũkũ gwĩkaga atĩa? Gũtĩragwo kana gwĩkaga Kumagwo. Kumagwo ũrariĩ kũiroro ndikauma. Oh, ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Januari ĩno kenera offers cia back to school na mathogora ma